Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni areganite na ndeto iria yandikitwo ni ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ atĩ ni akoretwo agĩũkĩrĩra Agĩkũyũ. Sonko aigĩte ũhoro ũcio ndũrĩ na ũma na thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ, akiuga ni araingĩrĩra wĩra wake ta gavana wa Nairobi. PS mmoja hapa ni kama analemewa na kazi. Pesa ya intelligence ya nchi unaenda kulipa editor wa gazeti kuandika maisha ya Sonko. Mimi sina shida na Wakikuyu. Mimi niko na shida na wewe. Sababu wewe ulisema Sonko hawezi kuwa governor. Ukiwa kwa ile system nyingine ukasema Uhuru hawezi kuwa president. Ukarecruit ma witness kuwa train wende wakafunge deputy president head. My problem is you, PS, not Kikuyus. Uhoro uyu ukite thiku nini kuma Sonko aiyete kibishoni aramuhora na kumuthingiriria uthure mundu uria atarenda atuika munini wake guku Nairobi. Ni baadhi ya wale watu wamepewa kazi, badala wafanye kazi rais wamepewa kazi, wanataka kupangia Sonko chukua sijui gavana huyu, deputy gavana huyu. Sonko sijui chukua huyu kwa serikali yako. Why Sonko naambiwa chukua huyu? Kwa nini nishagulie watu? Na naregelea, nimejua that position has to go to a Kikuyu. Even me, I know Kikuyus. I've been in politics and I've been supported in a big way by Kikuyus. Gavana wa Kirinyaga ni Waiguru ni ahetwo mukana ni maafitha ugiteri atigane na ndereti ya kuga ati mugunda uria uragairwo mwena wa Mwea county-ini ya Embu ni wa andu wa Kirinyaga amundu no tuthure ngui gatagati ka muingi. Thiku igiri hituku andu ana ni meriga kugurario ni nyanake iria kurerikana ni kurihwo ciarihitwo na aria manyitirwo na ni magukinyio igoti-ini muthenya wa rucio. Mugunda uyu ni urehete ndũgamano gatagati ga kaunti ici cierĩ, o kaunti ikiuga mugunda uyu ni wao. Thutha wa kurekerera kwa ugai wa mugunda uyu uria ni wa eka 44,000 riu heani kuri andu ni ukwambĩrĩria muthenya wa rucio. Related incidents which has happened, we have controlled the situation, and since we know that through social media and some of our politicians were not in a situation whereby they wanted this process to continue. And you know, politicians from time memorial they have been using this scheme as a campaign tool. Na tugitiriha kiama gĩa kũrũmbũiya maũndũ ma atwarithia ngari cia ũkui wa mũingĩ na kiama gĩa gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ nĩ maraheire ngerenwa andũ erĩ a ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 44 owners thutha wa gũteithĩrĩria mũtumia kũheo mwana ũrĩa wanyitirwo nĩ ruo ngari-inĩ thabarĩ-inĩ yake ya gũthiĩ thibitarĩ. Honge ici nĩ igathĩrĩirie andũ aya na kuga ciĩko ciao nĩ cionanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aruti wĩra a matatũ matikoragwo marĩ ori na maiga nĩ megũthondeka mũbango wa kũmathomithia ũhoro wa ũteithio wa mbere nĩgetha magĩe na ũgĩ wa kũmateithĩrĩria maũndũ ta macio mangĩoneka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.